Na letu ya liha hajeda tukaria maudo kana maedeleo odhii wanabere uliola haneka hauhanyu uja hauhanyu kieda kana itora lele ligisha ilie location yanyu, sublocation co-division kushe no ito ile district, county onafururio yu wawode nitu kwa tutu ikala na maudo megi ugumania na ugumania leto ya fatidhiri ya ugumania niko ukawe kila maudo mena matumaini no uyori kora gore udo itago uishi waido shiamu ige kana kwa ya kedo utahetu rodha ikuwa kugu itago kugumania na mudhe nyomu mudhe kantuko ya tutu kionate ya gane kora atu ika modore mutetiore ya mundene muno ogete na ugumania niwe muni ni wa kana niwe mutaidia wa president wa furori yoyo niwe wetu uhia Ruto mwisho kwa ukero mutetiri yoge musha okete ne governor wakore ya wito kudugu ito ukire inyaga ahani mubi wa igoro mwisho kwa kwero ori musha okete ni ole wale president wa hau kavere mudogo ito mwoi akashu kukinya uhuru kinya atone hau na ya dite hakero akadhi ugo ukero horo wale ilo odinga ukero horo igi kidero na ashu ya ge neu no uteti tiga ateti ale marero ni mara ugumani yale kuri ya do kinya uku mashinani mara ugumani nikuri ado agitowa teti marogumania kwina ado agiku makanitha muno antu kuingira kinya kanitha icio kanitha ni shishiro ya kinya besha icio ya arabe na muthenya wa muthiti kwenda kwari maundu machina dienda kwaria to ndire nyiki denatimia meha jutaga typical women na niatimia mage nagia muno na niatimia makorago makiaririria uhorore akurathie kure machina ni tuna mudivia chali do akore kiabu ogwitwo ogwitwo haya maleto maya maito ni mariganeire ogwitwo acheke no akore mweki karibu sana na Madam Grace Kanyi ori yakora wali chairman kana chair leader wa vice chair vice chair Kiabu sub county maudo megie odhi wa nabere wa atimia no modhi tuenda kumenya atimia atimia ndio na kinya kole ro bonye de tamuno reina wa muno reina wa modhi ta wa ho ba mwike no atimia mahaya ogite yo muno na hari ro gero iragwo Maitu vito dika mwetaretoa Na dika mwote ngora ui De mwetaga kia ni wanyoneire Gai wako awa kere mo Nuiboru nweda kuga atimia ni mo Oromo the state house Urumo ilai wake nyata atidana atimia Atimia mera hile maka adeka buku Onale akinyo omu amwela Onale diwile nyukoa Adeke ifuku Tome nyo tondo ena hizo neke nene Neke tobi li haha Mutimia omu ande hake liru ni mungu mania Kaya atimia mungu managi Ehe Grace kani Mungoro wako bakuga idia Eroeri A station hilo tuwedete ya utugi TV ni njega muno tondu ni tumaga andu mamenye maundu mangi makoragwo mamaraihiririe twina ngatho muthiri tondu uria tunyitite ugeni ikaruri giki twari uhoro wa uthii wa nambere wa bururi ona korwo kwenda maundu maingi maratuma ringi kugera ona undu wa gutuma bururi ucoke na thutha rĩu to uhoro ucio wa ungumania na uria waturia ati kana atumia ni maungumanagia rĩu tutingiamba kuga kana aca tondu ndu ndu ungirugamia wena ndu ndu ehe tarire nderoragira mundu ucio gwito waiguru eta gutanjite wa mubi na naita wa mubi ehe leta na wali koyo ehe warurire ehe hau kwa kirinja ehe na rire turamwiragira ni araragia ena ruo na kauga atiriri ni njokete gukuithagio murigo ngira gwati ni ndaungumanirie na murigo ucio ni ndaigwa undituhiire Nego rakia. Kana nyumbure ere othe makodi hororiku. Ya todoga mugogo tuko. Ushokio tuko. Ushokio tuko. Nego dai rakia ya kia. Kogo ne de kuona ni atiriri. Kuri andu marenda ona kuri na ugumania ni kuri andi meditire kwenda kuhakandwa ri angi giku. Muga ne kuhakandwa oro. Kwari kindu yeta wine wa S. Ya bere. No ale minister wa Belgium. Leo si ugogo wa igoro. Aki gire ronea ni ndie da kugo horo cio kugo ta kandira ha to na gisa ro kuna ti da ku hidana uti muntu aka maguta na mura uti kido nyende te tatimia ni gwakwa de na mwana wa muire tu de na mutimia na tudito cia ni gire tu ni wengi mitu na maitu ari ho kogwa re na shosho ogikiga ogithora tumia te to da kumenya ugumani ari kinya tumia mari ku ugumani ne me ku to do me ma ofisi ne macio na atira handu tungiuka tukitukiga atiriri ati ugumani nduriku ugumania wekuo tondu gutire muici
Mutumia tosio kurega na ndirarega tondu waki ararega ni undu wa bururi ongikuru uria ni agwetete uria mbere ria keri ria gatatu ri ni imirete tere na twira ni gwathirio na ni ndari kuo mbeca ici athire kwe munene mbeca ici no nginya kwera tia kuria ciathire ciakorwo cioneka igikuritwo na makonia ri kuria ciahithirwo ni ici cia cukari na igikabunge kuria tuika ni mubunge mutumia wa huthagirwa heane mbeca ici ri ciaheanagwo ici ri mubunge wa kiambwari ngire ni araregire kugu na atumia ni twaingirire ungumania ona atumia na ithu no tungumanagia ti ati ithu turiega muno twaheo gite tucaragio na ithu handu tugathi gwika ungumania na tutiraririkana twina ciana na ngoto kugu ri hatire kuga hatire ndu ngigwe twaria mbere ria kere ena kauma na kauma kau ni ngiuria mweciwa wa iguru aruga metetere ne yaririe ne rute ho nigetha bururi wothe wone ni eruta ho ugwo bururi wothe urendwo nwe namba ni namba wani kana tu namba igire namba igire no hari atumia no namba emwe na gikoini hari atumia na gikoini no namba emwe wa iguru ni ecunguce na amenye hari agerete to ndangigwe turi abere no kuratuka na kwana corona akia ni mbere yake akia ni rieto ni mutumia kuratuka we arerwo ni mungumania to ni aruta wira kirinyaga ndire ndia kahoa kuria itare ngonire thoko barabara ciara mi ni igwa kukundu kuri na mundu mothe ni agweka no kuri andu akinya riwe ugatirire ona ke ko riu ni technology da kwenda riu ukara eh auga kana ke rure ne na hau ni ho tungikena muno tunataka kiumane nikavariwo na igiriro kwa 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 igiriro ri oiburanie ati uthura kunikite uhoro riku na tugicoka ngi mtu ko together uhoro ci uri wa iguru oga 3D ko ci mtu ko together ngi mundu gwitwa wa iguru ari mundu ta wa iguru guko oge uri wa iguru aria akiuga uhoro igie ni tukenda kuona madam oge tokanye yes atimia ri akore ishagine irie mukoragwo ngubato kuri atimia mugumo na gieto vya chatu nini twanyu twaciama ndo si weko mu bwe twe siama ine na gutire survival ya mutumia wothe ni siama na ku no turiranagia ko uguma ni uma kura ko ya waiguru wa mari iguru mu ko uma wa hale masida ko ona ko harno ke tebide ko ya keda ta na siama ine ke ko handika ore siama ine kure kure adu ale mauga matimakara no webe sasi adu ndamake kure ange marutagia oya ha akoya ha ya kemakiria akoya kemakiria ni mwagire kumucaria ri akakone aramunyarira na njira na muno no karigu kumwikate toro rege no wathimago okonde kura maforithi maitu kura twihokete ati ni ukuona uteithio na kuunguma ni uri okuo mathi mahe okindu kinini ora mukuga munyitiro mundu urite bia cianyu ndenyitwo mukuinukania nake mukirumanaga kogo de kororo muno ungumania is all over ndukaigwirwo ati haha tire haha ni hari ati uyu ni muhonokia ngahana atari gutire kuungumania ni kuungumania na uhanda ta uduire wito ri kungumania na tushoke ri uche cia mosi atumia ndo igona cio cina ungumania tumurike cio the hari kinya kanitha ine ni kuri cia maisi cianyu ona kuna kuri to uduto uhihi eh ni muno atumia ni cia maisi atumia na tienda kuingira atumia gorire ndo mutumia ndo mona muire tu tuna ndo ici cio the tu ndo tu yo ku kinya cia maisi cia kanitha tu yo kuwa ndo muno uhoro wigi kanitha ri muno dini wa kanitha nyingi toria ndu gutwi cia ma nyingi iri ikoragwo kuo unless kanitha uform sako ndu sako no ye no yanire e sako no ti ruhonge atura hare kihunjeini riu ara matu one atongoria kunu kumangetha gwika atia kungumaniria no riu kanitha ini kanitha oro wa ministry
ne ona ugumane ine kanitha kwa desha kanitha honanagia ukona mutumia ni okwe kitumromo ora katuga timutimia mudu nda kuingiria kanitha ni getha andu moke ku ukero kero mugi akio ikaritio ni okane ahoero igashoka raini ni ucio no ugumania tugashoka haria kinya haria guthi guthoma etuwate haria muthia haria tuthia mbe tuthomero ukona ora marari kudu kuna mara he bisha jega to dinyu mwe atimi ya mwe tango typical na ni mwaje ri ha kinya mara simu isi arabi ne muno ni ki ki gi kuma ru mashi mai herere ka ni ki mulo na society radi ni guga atiriri ni guthua dongoria ndikinyagira nyiki ungumania wa mberia guthira na iguru oke tondu aria ni o matu controlaga oke othirete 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 okinyirire aria no ri ungumania wa kya na iguru a ni oru muno ah mari ya makaye yo sia mona iriko ah hala makinyete makinyete ukiruga hali ukamona hau ndimokire ru na tiungumania wa kuiga maiwetagia no ungumania wa mbirie guthira kuma na iguru na we kundu guothe we na atumia na kuri na athuri ungumania we na andu o niki kuga ukiuga ni muthuri ungumanagia mutumia kaga kungumania makoragwo hamwe umuthe ndirenda twarie maundu megie typical people aria maraungumania tokuga no waiguru kana ruto kana uria ungi kana ati nio mena ki ona iguo gwatinda mucemanio munene nigetha juma uthi na mucemanio ungi mwira kwirwo turerirwo ni ithui turaiya ni tondu nitureka uno uno mucemanio cio cigoya cio wakorwo kwa nyuki apu maundu macio mayo kakwaririo niki kingi gukinya mundu uyu munini atige mundu uyu munini kinya we uratwirorera niki tungika nigetha tutige utuika turi aici ungumania tondu ungumania ni njugaga wambagiriria haria nyumba uria ona kana kambiria kuria cukari ona koyo ni mitugo nikonaga nyina kad ukona kana na kuu guku kambiria ukuhoyaga kwaraga ruhi barabara ti ungumania cio ni ungumania tondu kuhota kahu ti kuhota ni mwana riu wanjiriria ungumania uria munyinyi na riu toyo witu wa Kenya winjaga uri no wambiria guthirira haria iguru aria meiguru maga kumania wanyitwo ungumanitio kanyitwo gatewa kekirwo ukanyitwo gaikio cero waikio cero waikio mbeca tangihota gwika atia kwirihira kuma hau ri ako ni mbeca ici turona ni nyingi muno ciyitwo na mbeca ciyitwo itigitwo mabaengi ciyitwo mici nikio murona gutiri na ki na fruti ya mbeca riu mundu aiya mbeca uri aiye uri kuiya athiige muci athiirige ni no njugire uke na system imwe Mr. Kano akorwo ni mbeca ici tutangirie mweri ikagia na expiring date totari ugirie ngirwo today ati mweri wa ikumi na umwe gukorwo expired makuwa na makonia macoketie bengi riu hau niho tungimenyera ni amaiya no tondu tuti na expiring date no maige mbeca iria marutaga utuni o tuni miaka ingi ta itano kana ikumi ndikugia na expiring date I think that can be a very good solution ya andu aria maithiite mbeca ici nyumba gutiruta tondu riu wakorwo ciĩ nyumba na ndũranyitwo na ũhoro ndũrakinyĩrwo wega rĩ igũtũra kũrĩa na ithuĩ tũtũre tũrĩrĩte nĩ irutwo nyũmba nĩ gũcario njĩra ya gũciruta kũrĩa igĩtwo na makũnia kũrĩa cigĩtwo nyũmba tondu bengi itingĩigwo no ũngĩgĩtwara mbeca ta icio nĩ kũnyitwo haya mbeca ta icio rĩ ndũngĩne mũndũ akũigĩre kwoguo ciĩ kũrĩa cigĩtwo nĩkĩo gũtarĩ na buruti ya mbia tondu mũndũ akua mbeca ta icio ndangĩtwara bengi ona ĩmwe Kenya ndangĩhota gũciruta gũkwa citware ciothe Rũraya nĩ ekũrio question so this money ugu iragwetwo cigĩtwo kũndũ mĩciĩ nĩ igĩe na expiring date ĩrwo mweri wa ikũmi gũtirĩ noti ya Kenya ĩkaruta wĩra ngiri megũkuona makũria macoketie tondũ nĩo menacio na rĩu ndĩrĩciria rega mũno no kũrĩ mũndũ ũranjĩraga mbia ciothe rĩu ciandĩkĩtwo mũthenya ũmwe ciothe nĩ cia mũthenya ũmwe jula ya ngacigana 2010 iria rĩu twĩnacio tha ici iti expire mweri wa ikũmi na ũmwe siatuĩka nĩ ku expire kũmi na ũmwe mũrĩ cikora ireketio na makũnia bara tũkoya ciburoti ciarĩkia gũcoka tuene nĩ ciacoka rĩ itithiĩ na mbere na kũruta wĩra tondũ rĩu mũndũ akua ikũnia agate tondũ kamũira mũthenya ũcio ũkinyĩte ndĩkĩre expired nĩ rĩciria rĩega mũno rĩ ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩrio ungumania mbeca igakĩoywo igagĩtwarwo bengi nĩguo atumia aya marauga nĩ atumia arĩa macinani mone ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria ungumania atongoria aingĩ nĩ merirwo marĩ ungumania harĩ mũthuri mũrata witũ na nokaga mũgeni witũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gakuya mũmbunge wa kũrĩa Bakas North onake nĩ atwarirwo igoti-inĩ nerwo nĩ ahotanĩte ũru mirioni mĩrongo ĩna na ngwĩciria nĩ akĩheirwo mbũndi ya mirioni igĩrĩ na macoke igoti-inĩ nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere ungumania ũkaingĩra to ũtongoria-inĩ kinya kwanyu nĩgetha tũgĩcoka haha twaranĩrie tũmenye nĩ kĩĩ tũngĩka ungumania nĩguo ũthirathire kana twehererie ungumania hihi nĩ mawatho twĩ namo matarahota
kurigiririo cio kana andu matwikire aici thakameine ciana citu ciguthiku ni tukima cinani tukishoka na geneito ne Grace Kanyi chale doa sub county ya Kiambu madre ile ya tumia typical women association na madam Mary Mary Washeke Mary Ginya makereria uhoro wa ugumania kuri na uishika na ohahami wa indo cia muinge ni tukishoka hai hida itare kuraihu na tukwa together uria anu wa igoro governor wa Kirinyaga aria akiuga uhoro wigie corruption. Ndio wega muno tukishokereria ha ageni aitu ni Mary Washeke ni madam mukoragwo kuria Mweki na madam Grace Kanyi uri ukoretwo akiruta wira na ikundi cia atumia kuria Zimmerman na mwana wake Abu na umuthi twenda kwaria uhoro wigie ungumania wa andu aria me ofici na aria matari ofici na ni wakiugwo kinya atumia ona akorwo athuri ndiu kana muthenya wa niuri gikinya no maraungumania na umuthi twenda twambe tuoe uhoro uria urathii bururi-ini ni tukoretwo tukirwo governor wa Kirinyaga ni akoretwo ari handu hau onako ni ugire ni aguthii igoti-ini ni undu kurerirwo gwekwo study kana gwekwo research kana uthuthuria kuria twikire andu aria maraugire ahana gukorwo ena maundu maungumania niwe mena mundu ugwitwo deputy president William Samoei Arap Ruto na umuthi matinda kuria Karen na Maria na riria makoragia ni njuitwo gukatwo na mbica icio ihinda ritari kuraihu ni maugire ni kuonerwo maronerwo ni ateti aria marahurana nao ni mukona undu ucio twari guo kuri uhoro wa ungumania ri mbara ya ungumania harere maga kuhurana na ni tondu andu aingi uhoro wa Kenya wahanie shamba la wanyama shamba la wanyama ukoragwo kwi munene wa gwitwo Simba na munene wa gwitwo Simba ri ni othe makagira thiere aria Mbrothi niguo ugaga uria rira thia. Koguo rĩu hao ũkona atĩrĩrĩ, ũikaraga na ũhoro waku ga ũnjuge nguge. Koguo nĩguo kũhiana. Na nĩkĩo mwageria mbara ta rĩu tũraoria cukari watwara na ũnaguo watwara na wakinya mbunge ũhoro ũcio ũrahũrĩrwo igũrũ. Nĩ tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarora ta ũrĩa ũngĩ. Njorota haha na niĩ ngorote haha. Njorota haha na niĩ ngorote haha. Koguo mwageria kũgeria kũhũrana na mbara ĩno rĩ. Othe meranaga hutia ngoige kou mahana mahiti marĩa makoragwo mũtitũ meragwo macuno kuna gũkũ thutha gwata mahiti macio usitazame nyani kundule tondũ ũramũrũthi nawe rongũco kunduku kĩ nyinjire na gũkũ thutha koguo ũkarũthĩria mbara ĩyo gũtuĩka nĩ tũkũrwa tũtuĩke nĩ tũkũmĩhinyia tũkinye ta mabũrũri wa ta gũkũ gwĩtwo China na Japan koguo ngĩtuĩrwo nĩ ũngũmanĩtie mũndũ yũrakaga mbere akoretwo ni to ni amenyaga ngero ire kugerwo ni njuru muno ya ungumania no u Kenya wewe agithi kunjaria ngumwira uri kiranjuria na we ni urakire undu muna ni kiranjuria koguo ni kirora mwanji ta ni waye si mwaro wa bare igithi kurekerera igathogotha na hau ndimenyaga ithira gate no besa ikari mini no besa igatuka ni ciora ona kunyitetwa ndu guo makero ni waya na makande ona maretwa ni waya no kitu tiete ma gusoka gwatuika undu ucio nduri ho toro gutimenyeka uhoro ucio rikagiriria ati to tugikinya ha ne gukwira ona ene wekire undu muna na ene wekire undu muna tauri to ni uhoro wa hutia goige hutia goige ogwo ni nigo bya na gukari gwatirire bara mundu gutigwa githindika ni mundu wi hari athi utiragi magoti ma besa icio iroyo ni andu makiana na makianangaga na ni uhoro turaga andu aria akundu kuria thi muno tondu we besa ni urati igoti ni ukigura kibiriti ginya sube ginya mutu ucio ni urati ni igoti ri no igicoka gukinya kuria kwagirire ni getha igayo igukinyirira we mundu akuria thi igwikira maundu ma magirire iguthondekere kabarabara ha bangoni igwikira itawa ria kwani ni tondu ni watindiri igoti riria kana kwandikwo mundu ungikuhatira hari tondu ni utiragi igoti riria gwakorwo besa icio gutiri kuri na andu macio iri oguo ona matiramaka ona ndagiri kinya ko na thitima kire kira ati ni wagura thitima ukariguo indo icio irathithie irathithie teku riu horo ucio ni horo urahinyereria mundu wa kawaida no kona ati bare no okonde ruto athikworo to kworo ta mundu uyu nake mundu akamwara hukira kamwe na ni waire hana okorona wathi kuguata we na ni waire hana ina we sukari ni we bebe ini
wewe NYS yeah the the finally hayagerete mudu ari hari aunire na ware me kuri the mona ari anene ni maraiya ri ni me ko hono ke kuri the tarodereri ya ko koro ni kuragwe to ginya munene fi wa bururi ri tasalie mubuge na ke eko tigia do kokuri ake mubuge ri ore ya we na ogumo ni muno ni 1% na marero mare others kana parliamentarian ndu tukiona ohoro cio wigi ugumania tudumu ya timi ya munga ni njote pikona ni munga da kona ole afururi yungu thode kore na yino mura ugu mani ya li kuge kwa atea tuwele kereria wikale ya ugu asa tuke kete kereria idhweta idhweta timi ya tipiko nongi nyato nyitane todu neturara tukona meha haiguru haya ole akahithiri royu ole akahithiri royu niku onani ya mudu wote wei hau noko kweto tagwete tu ote ni mungu mani ya todo kono matigumanagia ri uri onyitagwo ri ni angitindikana gwonake akinyo igoti ni gaturu cira na kihoto na akiura igoti ni hando igumanirie riu nake ndarenda gutua cira uri wagiringe kugo mundu uri aiyaga oi ndari kundu agutwaru na ithio ni njira yakuga haha atiriri ithu tukagaruruka ithio bogo muruthi ni ukaga gwa guikara niguo haha tuhana riri muruthi we haha iguru na ithio wachiku tuguku tunyarija gwotu tonyari na goto kinyanga muthenyo na tukagaruruka no kuhera tukehera ivurire rikagwa thi are ma utukora ukuthi tondu andu ayo the ni ngumania ti wa igoro wiki na tiruto wiki na ti acio the marero andu ayo the kinya jaji aya gwakirwa igoro ni ngumanetie ri githe ta kengi no koro ikitio the choke haha atimia muthenya wanyi ti hare hedelia muju beroka kore kanitha ri hidire itagare roka ri harambe ni muthondeki anga mwena magetha anga mwena harambe anga mwena kinya kesi ya kesi ya wika kanitha kwena project ino ni amathi ya kuina no atumia aya na toka maine ya muno kwanza tururingithagia na ni tumakanetie matikuina kirinda kuru aya atumia kwanza ya maratiga thuri yao na ni ndi wa siasa magathi gutinda makirumira andu aria siasa mundu ni ikare gwake atumia ni mathenine muno na ni maine ile andu acio magathina ni mathurire andu acio atumia ni mohigite riu no one munde ni agera haria ndungera mutumia kwihugura amurure na sogotiro ka Kenya ngima tucho ke haria idito ta kwa tura ndu ma idito ta gororo ri akuri turore harambe kanitha ine kwa thonde kagonea ni atumia atumia kirinda kuro na githiruka kuguthiruka ku thiruka muno ni atumia kwa sababu tereka na barute pesa isi muno ile sieto tumainagira tukalitoringithagia rwebo nge mikuhagi eh na kwaza akinya tukaugwiriria mura tugathondeka ni muhondo ki mura to ni aruta besa nyike na besa isi ni kundi cia muingi ciyetu muthuyurire turaku kanitha yo ruta shilingi 50 na muthi muciragi horo wake ona mutaririkana guo ni mwene ndakwirire haha mundu utari kindu ndathikagiririo ona ngikorwo ndu ucio wi kwao mucia thia kwaria ndu makagia kunumuna no uria wiyete wiyete athiruga maha kwaria andu the makerana ni tukire ituthikirio roi ao kagatiga amunyari agathia kaiye ingi ao kanike kumurehere na maraya makarehe nyumba ya ngai riu na thoni ndi ciagite riu ni na kwasa ta mapasta no ndi mere uma besa isi moro ya bahai go si jasi umete ko ti horo wa kuigwa besa si yoko na tia tiga andu makiona thina ugacoka ugeta mundu ucio kare besa kanitheni kanitheni ni rana ikugia na ndi akuri ni nduika ari mwe pasta automatic tondu we kunduthia aku pasta tondu he maundu ni tuturarora tani kwa nanya mweta wodesi ni wandike nyamweta kwa desi adwa shio the matu njino kwa desi hili taniye mweli tuwa toru ni mapasta mapasta mashiru diyo kore ya maadhi hile no natu wala besa zi akuna kiwoki pasta ni wuna wama pasta mani mamenye besa isi ilo kanyoba ini anga ilo imako ni toka nyoba yanga hili kore ta na kedo no dega kona kedo kinana ana kedo kediyete ke kayo kira hili rwani adu muka etera hamo keina garuko hali ndo gres kajira dakuga kwa atiriri kanithore weti giri tegai tukuwa dole kuwekwa uliokuwa no hale ya ole hane ne muno leo sejeti ugatuika biashara nikuwa tena ndikuwa ri undu we hinya muno okore kanitha ona ukiandiri wa riu kwanza ikiragwo hale ikiragwo maundu ma biashara nginya TV ri guku kwa nyuna kuria kungi ona ko kanitha mahanga gora inu yake ya biashara koko muhunjia we hale ya ri na bana ne ya hunje ituri ni biashara mareka ate marahura koko dara mind kana besa ikuma ko kana ni mundu uroragirwo kana ni kikira kikiredirio kana ni andu mekurarira kana ni kiyi mundu uroragirwo irarehwo besa icio maracihuria muno na magathondeka na mundu ucio arehe besa icio ni muhonoki
gukira muthuri ucio inyu ona hare hare uria muthini ona hare hare turenda kwaria horo wa ungumania kundu guothe ni kurathi gwatuika kinya father mutungatiri mutamutungatiri matari father muthe etagwate muthinjiri wa ngai pastor no nginya bia thie ngari nayo turaga kunyarire na maithikiri no mutungatiri abia kete na ngari ya ndika kanitha kana ya ndika go rito ya mundu ucio how no ungumania ngi gari ya tondu tondu kanitha ni kanitha no ni gura ngari ino na hetukaga uri ogurire ngari ona ngari ona ndamuona ona ni kura yitorwo thibitari no amusaririe ngari ingiatie ko murimu ngari ni riko akahetuka na no muguri ni aya he kiugo ki bible ni na nyona ari ngita gituhinyagirie ni kihingicaga kire ya kira gwatiriri no nginyo rute gicunji gikumi gicunji giki gikumi no nginya wecirie muno kuri utwara tondu ngitwarira mundu gicunji gikumi aikaraga kiriricua okaga na ngari agakora andu ara gicunji gikumi andu a nyanya ugakorwo na ngiri twendi gicunji gikumi tigirigiri ukahura aria ukathii uguo na hunyu waku uimirite akuhetuka na prado nie gicunji gikumi ni kihinyagiriria na nä ndigagwo nä atä tondå gä cunjä gä gä ikå mi kä ho ibuku-inä rä a ngai o rä a rä gacoka rä gakwä ra atä rä rä wä na maitho na ndå rona wä na matå na ndå reka atä a na ndå raigua rä gacoka rä gathiä rä gakwä ra atä rä tå rä mamenyaga na maciaro mao mbeca iria igacoka ikerwo iria gä cunjä gä ikå mi nä cia kå rora atumia ndigwa na nä o kanitha ä rä a nene ciana cia ndigwa atumia arä a andå a mbeca icio nä cio kanitha ä no rä nä rä kanitha ä no nä ciana cia ndigwa niä no ngwä re ciana cia ndigwa nä ciäkaga gwakwa nyingä må no na nä ndä citeithagia nä kä njuga ndä pasta niänä ithiaga kanitha ngamå ria kanitha yaku ä rä a thiaga nä rä kå nä yo ngarora kanitha ä rä a mwana å cio athiaga kanitha ä rä a andå arä a meharä mena makari manene må no no mwana å yå agä te rä u niä ngakä menya rä u mwana å yå rä ngå teithia å rä a ngå hota ngagä teithia å rä a ngå hota tarutw na kaorganization kangä tå rathondekire na andå angä gakå nyitagä ciana icio cia ndigwa iria ciagä nä å kå heo å teithio nä gä cunjä kä rä a gä akä gä ikå mi nä ahunjia gä cunjä gä ikå mi ndiå kå rä a gä thiaga wathiä kwariaatengeragia ihenya atå gwarite kå rä må ndå ndutagwo mbeca icio kä ahinya matemaga ihenya gå twakaga atä rä rä kiugo kä a ngai tå heaga mandä ko gä tä o na harä a tå rahe mandä ko gä tä o rä muno muno ona andu matiendaga kå rora we gå thiä gwä ka atä a we wä må hunjia nä tondå wanengerwo mbeca iria kå rä a gå twara ngai witå nä we tuanagä ra cira koguo må ndå å rä a anengerwo niä ngiuga å rä a å kå ruta ke atä a arute nä tondå kå rutwo na hinya å neane å rä a rega gå tungatå ra gå tagä rä ire rä kana å rä a mandä ko mathanä te tondå kå ruta ti å ru nyå mba-inä ya ngai tondå kwä mawä ra mabataire mbeca kå ndå kå u no rä u thiä kagå rä re må bea ngari nawe kinya å thiaga kå u na hurubara ndä må tingä ga kå gå ra tondå mahinda ma tene rä mathiaga na nyå mbå kana ndigiri icio mathiaga nacio matukå ma må thi tå tigå thiä na nyå mbå megå thiä na ngari tondå nä arabatara gå thiä handå harä a hangä na nä kä hoto å ngä thoma Deuteronomy ikå mi na inyanya å cokerithie mathani ikå mi na inyanya ikå mi na inyanya nä yugä te na andå acio må marå mbå yagie nä tondå matirä rå gai rwao rå gai rwao rwä nyå mba-inä ya ngai å guo nä guo mandä ko marauga tigane harä a mathå kagia å rä a gå tagä rä ä gwakorwo thä iniä wao nä kå rä atigä ri ngai no thä iniä wao mä korarä nawe kehitho kå ndå kå rä kå koguo kå rä a mbå ri ciekä rire nä kå rä a hiti ciekä rire njwa cia mbå ri njwa cia mbå ri magathå kia kanitha wa mwathani kå raä na andå etigä ri ngai kana mwathianga å korwo må ndå wa må rutä te å horo wa gwä tigä ra ngai nä athiaga rå rå ka agarå rå karä rä u nä kä orona ona kanitha irahingå rwo oroga akona å yå nä atonga ona nä gejigakwa kä rabu igå rå å rakora rä u kä rabu igå rå nä kanitha tondå nä biacara reka atä rä u nä biacara raigå å horo wa gwä tigä ra ngai no etigä ri ngai marä o kå ndå kå rä kå marä o kuo na nä ngiuga andå wateithio å rute gä cunjä wateithio å neane nyå mba-inä ya ngai kä rute wä ra wake agä rä re å rä a kwaga kå ruta cira wake na wake na ngai no ndå gathiä kå gå ra gä tambaya na wendä na gä tambaya ndå gathiä kå ruta mbia cia kwenja må ndå å njuä rä njå gata å hiki å hiki arä a mekaga å hiki å cio nä ikä no cianyu na å tiä må ndå å kwä raga wä kä atä å heana kä a hinya nä tå renda kwetha kå rä a ungumania umaga bå rå ri-inä na nä ha
ugumanio thiete hi makanitha ine kinyona guo ugumanio thiete ukari ukaingira ukaingira kundu ku andu aya ni turathi tukahenio kana mukahenio mukero ntwera ihandu ha undu ucio nikito ina agenia itu ni atimia typical women association of Kenya Mary Washake kuma Mweki na madam Kanyi kuma kore county sub county ya Kiambu tukida kuona ugumanio ni kioreka na uhamio indo cia muingi na nikitu kihota kugiriria maundu macio tukishokereria nitukunda kuona nikimuvea muhujia kana uri ungi angika agiririe ugumania kana muvea na mutungatiri nio mararehe ugumania ukaingiha no haha utugi macinani na ndenda tuandikane na SMS kwetu kena number 22294 utuire athijiri ngai ni marateithereria kuhurana na ugumania kana onao ni maingirire hau thiini. Ndwega muno ngwiciria no akorwo akora kirona atongoria acio uria mwakiuga ne marirwo nio namba ĩmwe namba igĩrĩ mũtawario mauga makiuga nĩ ciaca hihi na inyuĩ nĩ mũkuga na inyuĩ nĩ ciaca inyuĩ nĩ inyuĩ typical rĩu ithuĩ-rĩ gũtirĩ handũ tũngiuga nĩ ciaca gũtirĩ handũ angĩũkĩra ciaca tondũ arĩa maramera rĩngĩ nĩ moĩ na ũhoro mũthweri augaga atĩrĩrĩ na harĩa haronekana ndogo-rĩ nĩ harĩ na mwaki kana ũndũ ũragwetwo-rĩ wĩho nakorwo ndũrĩ ho-rĩ wĩnjĩra ũgĩka atĩa ũgĩũka ũguo makĩgweterwo nĩ maiyĩte arĩa maragweta mararia rĩngĩ maũndũ monete to ta rĩu-rĩ nĩ tũragwetagĩrwo ũhoro wa cukari tũkonia arĩa makonia ũhoro ũcio tũkagweterwo ũhoro wa NYS tũkonia andũ arĩa makonia ũhoro ũcio koguo rĩu onao makĩgwetwo-rĩ kũrĩ ona arĩa moĩ merĩkũ ya ũrĩa hihi mekĩte tũtingĩhota kũmakania tuge matihĩte kana matihĩte ithĩ ndikwĩrire Kenya nĩ ĩreĩragwo atĩ ndĩrĩ mũici na kĩ na mũcũthĩrĩria ũyũ nĩ mũici na ũrĩa ũngĩ nĩ mũici matũngana erĩ mena na ndũkanjuge wona wanjuga nĩ ngũkuga nawe ithaithe na wanyitwo na wanyitwo ndũrĩ wakwa na ngwĩciria icio nĩ ciathirire rĩu nĩ wanyitwo wĩtware na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩra ũrĩa ũngĩ Kongo President Uhuru President Uhuru Kenyatta ni aheanĩte rĩu ũhoro kiumbũra na agacoka akauga atĩrĩrĩ ona akorwo nĩ mũrũ wa nyina tondũ ta rĩu he handũ hangĩ rĩu hena thĩna ũici ũyũ ũrakorwo ũnyitĩte bamĩrĩ koguo wathiĩ wanyita bamĩrĩ na rĩngĩ nĩ bamĩrĩ nene bamĩrĩ ĩkaga ũhoro ũcio ũgakinya tondũ rĩngĩ bamĩrĩ nene gũkũ nĩcio itongoragia bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ ĩwahutia bamĩrĩ na ũhoro ũcio ũgakinya hau ona aracirĩtwo na njĩra ĩrĩkũ ũgakorwo ndũngĩcirĩka ũgwati ũrĩa ũngĩ mũnene ndũthĩrĩirie kuona nĩ magoti maitũ okorwo gwĩ kũndũ gũkomete ungumania nĩ magoti-inĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkinyagio kũrĩa ũkahĩa ona kwĩrwo mũndũ ndakae kũrekererio nĩ mũndũ ũgwati gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ nao mawakiri makarũgama makauga ĩtigĩragwothe constitution ĩrauga mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũtuo na ĩhĩtie nginya wĩhia wĩke atĩa ũnyitwo gũkũ ona angĩkururia anagĩrĩirwo kururĩtie macukari marĩ makũnia ma ũici ona ma mbeca gũtuĩkaga ndaiyĩte ona kũrĩ andũ angĩ andũ maugaga ona ũngĩthiĩ nyitwo ũkorwo tuge nĩ arĩa manyuaga njohi nĩ watũngũĩ na mũcuba kanua na wanyitwo na ndũkũbataire ũkorwo ũkĩnyua ũthiĩ uge ndũnanyua atiga kũnyua uge nĩ kĩmũndũ gĩngĩ gĩkũnyua nĩ gĩspirit no gũtuĩka nĩ gĩspirit nĩgũkana thakame ĩkanua ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte ungumania witũ ũgĩe na hinya mawatho maitũ marĩa marũgamĩrĩire bũrũri-rĩ nĩmo matuĩkire manini gũkĩra mbeca mbeca ci igũrũ ũngĩoya kĩbaũ kana ikũmi ikũmi yonanagia ikũmi nĩ nene gũkĩra watho wa bũrũri tondũ gacimba kana ithĩ tiko kĩraũni mĩoyo ũrũthĩrĩirio na rĩu wone handĩkĩtwo ikũmi nĩrĩo ikũmi nĩrĩo inene gũkĩra kawatho na nĩ gũkĩra karaũni karĩa rĩ karĩa watho akorĩa ũkoraga atĩ utubici kwa wote angake maũndũ ta macio rĩtwa ikũmi rĩ nĩ inene kana rĩtwa kĩbaũ nĩ inene gũkĩra kĩraũni ũkona atĩrĩ wakinya borithi ũthiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ unataka tukusaidia atĩa ũkarigwo ũyũ nĩwe ũĩ watho na agĩrĩirwo nĩ kũmenya wee ũgĩũka gũkũ kwagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo
harendo malaria tumakuga uria kuri andu ndiona ta maranyita murauga igoti rikuongererwo nigetha mathire mahote kurigwo nawe urerwo uhote kuriha igoti ni thirikari ikuoya mbeca icio no warega ku kurigiriria ungumania we ni guthina uguthina we murutwo igoti ni muretikanira ndumuri te ungikirigiriria wiha wiu taro ndodie ndina kuria kenda ni kuhagira igoti na kuria na kuria kenda kurugutaramenya kana ri ni kuhota guthikuingira kwa NYS juga matikaiye mbeca icio no akuria ndungihota kuingirira No. Mugithi mutungane ta atumia ikumi mirongo iri mukorwo na kiama kianyu kiu giatibikore no amugiria katiba igitikirite na yetikiria ri ni mwatengera ona thii igoti-ini njanji guthia auge na ndauga ciira ucio nake akorwo kuna mbeca haku ona mungirugaruga hau muringite koguo no muretigira andu no maretigira ihaki kinya magoti-ini kinya magoti-ini okorwo gwi kundu kunini ta bururi uyu na igoti-ini tondu mundu ndamenyaga ati as long as ni ona daiya no kuringana na uria kuri andu marauga mohoro-ini kana nyumba cia mohoro na mugoti ona kumena imani gukira kuria kungi igo magoti-ini ii tondu kumea kuhonera kwina imani magoti-ini ii niguo andu aria aingi marauga nikuo gutiri kou nikuo tondu maathi ni mararekia andu acio na gutiri uo moronekana no ndurona ngicoka riri haha nitwethe baranginyo uthie ndu aria moire NYS na tukugweta o marĩtwa a Ngirita matuirio nĩ Ngirita kana nĩ Ngirici nĩo meho nĩ Ngirita marĩ o kũu thĩinĩ angĩ ao matirĩ mauma nĩ maumire amwe matirĩ mauma bamĩrĩ ĩyo yao nĩ tũthiĩ kũrĩ arĩa marĩ kuo o moro marĩ o kũu na makũ magĩthiaga magoti-inĩ nĩ maũndũ maigũ andũ matarĩ mamenya tũtingĩranirie maũndũ macio igoti rĩkuo harĩ arĩa maranyitirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP maratwarwo kũu nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩno National Land Commission maratwo igoti-inĩ marauma na mirioni nyingĩ muga matirĩ na imani atĩ igoti-inĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtuonia ũma mũndũ anyitwo athiĩ arekio na bondi tũigua ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ũguo nĩ wathiĩ ũguo nĩ wathira mũndũ ũrĩa ũngĩ anyitwo ũhoro ũcio ũthiaga ũguo wathiĩ ũguo tũkamuonaga gũkũ nja ũmokĩrĩra kũmũiga cero thikũ igĩrĩ rĩ kana kũmũikia rũmanda thikũ inya rĩ agacoka thutha wa mĩeri ta ĩtano agacoka akarekererio rĩ ũmorongĩra niĩ mista kana ingĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ kwa ngai niĩ ũmũthĩ thiĩ ngoera ũyũ ona ũmwe kũu niĩ ngamenya ndahĩtia njĩra kũu ndirĩ kwa ngai thiĩ kũu ngore mũndũ ũnyitanĩte na magoti ma kenya thiĩ njĩrĩtwo ndĩ kwa ngai ona nĩyoya niĩ ngamenya ndĩ kwa ngo kũguo niĩ ngamenya ndahĩtia njĩra andũ aya mangĩenda manyitane judiciary no ĩrute wĩra mwega mũno nayo judiciary ĩna guoya tondũ gwĩna watho ũngĩumana na gũkũ ũkĩrĩte watho ũrĩa mwandĩkĩte katiba maya no matho mwĩkĩrĩte amwĩragwo meho no matihũthĩkaga katiba tulipass na itusaidi katiba nĩ mwahĩtũkire nĩ ũngiuga ndĩragũteithia ndĩrenda kuoya kũrekererio wa mbere katiba ĩno itũ twaririe rĩ twaikire nĩ ya Wanjikũ thaa ici twĩ haha rĩ no mũhinyĩrĩrĩku kwĩ Wanjikũ Wanjikũ nĩ igoti arariha Wanjikũ nĩ warĩhaga igoti no mũhinyĩrĩrĩku kwĩ Wanjikũ niĩ korwo andũ aya maintaine ici no metĩkĩre mũndũ mũthenya ũmwe athiĩ kũrĩa kũrĩa Wanjikũ ona ciana ũrĩa irararĩra na mathĩna marĩa mekũrĩa na Wanjikũ nĩ warutaga igoti Wanjikũ nĩ we wathuranire no ena thĩna mũhinyĩrĩrĩku kwoguo matiratũteithia no bataire gũtũteithia rĩu haha nĩ hĩndĩ mũracoka harĩa no bataire gũteithia Wanjikũ ũyũ nĩ watho ũrũmbĩrĩrwo na thirikari watho ũrũmbĩrĩrwo watho namba 1 ũrĩa wagĩrĩire watho ũrũmbĩrĩrwo tondũ tarĩu ũngĩthiĩ njera citũ rĩ ũgũkora andũ arĩa matarĩ na hinya nĩo matũraga rũmande nĩguo Kidero aratonyire kuo ndagĩka igĩrĩ arĩa arauma tondũ nĩ ahota kũneana mbeca iria areka atĩa aretio na nĩ aranyitwo nake aiyĩte mbeca ici no tondũ ena hinya wa kũnenja no mwendia wa mbaka mwendia wa mbaka rĩ ũcio aathiaka rĩakinyaga thĩ ũngĩthiĩ ũkore andũ aya mekũrĩa kĩanda rĩ nĩ makanga manyitagwo ũru mũno ndĩreciria nĩ andũ a tũwĩra tũtũ twakũiga tũtũ twakwĩrera twanjua kari acio mohagwo makarora harĩa mũici wa ngũkũ nĩwe ũkomete rũmande ararĩo nĩ ndaga kũu ũru mũno no tagĩũke ũkore andũ arĩa mena manyũmba ma goro arĩa marĩte indo citũ itithia gwetha Kidero itarĩ na guoya Kidero nĩ etĩkĩrio na arare kũu ona harĩ magavana merĩ marahũra na gĩthathi mũno ona marabungĩra na marahũra mauga atĩrĩrĩ tũtigatindĩkane mũno ndamaiguire tũtikaiganĩrĩre
wete katekia weti go horoje horoje da wonire twana ndiroke ida to dande dake ne hone gavana wake abu na gavana na wa Nairobi okara tere weti tuti waile siwe ni rafiki yangu tusigiliane aki hapa tusigiliane ndugu yangu eh ndio my brother yes my brother eh hapa tu sio mimi ni mkubwa naigua kio ndukira message anadia eh ndio karo thiro kona tere ona thimu rahuruo ni getho horoje wiki atia Onino, any tell no more do I hold it at the moon? Near go off. Well, what I wear, I could not hold at the moon. It will have better I need a quicker mood, she will get holiday the moon at the moon. Near Darogamia as he was here. No, you are to Honoka and the Quero or Toto Jesu Christus. Okay, I remember I give you a very typical women. Hare Harini, on a Timmy and Woman Bako, her idea of the Tagamalaika Kura. Oh, here we kill Yakura Hare Noka Boga, she didn't go Kerala Jiriko. How do you want to hear? Motumi of Magari, Taraka, I thought of doing a Motumi and Yuba. Then I can? Well, I'm going to tell you about her in a way. No, iria ne gucokana re kiri ate gucokana yeso kanje ona mageri gucokana magecokire nake mutumia ne gwekaga wona oka gwaku ri jerere ate meto ya maheli ne ne ri igacokana igathire kugona kane kora gucokana gwekake kugona oki atumia kinya ha mahena na watumia ne kukore ni mahena kagara yi todo wona waro gomaira mutumia ne turi muthomithagiria ciana ne turi muhea base ne turi kumahema kosi ni taigwa kore me gutwaro nginya kosi ri I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Kogoro mutumio ni waikara haha ri tuoje turia tuna twari twa bururi wa Samaria ri maduko bauga ni athamaki wa mbere mugwanja inya inya mugwanja uga yugaga atiriri ati makiuga twaikara haha ni tugukua na twathi kuria na no megwika ati no megutura kogoro kaba tugithie kuria ri twenda kura gutweke ati handu hawa na miene gukua handu ha guikara haha ukwira haha ri kaba wigire kundu kuriku ungangana na ungangana na kaba na ithu tuingire tungangana na arume mai aria mekwa ta kuya meke ati makita ndona wa aria mekwe tikwenda medire kuya mwiko wa ati ni nyete ni nyedete thimu ngari ndio iwika ati kunya ni keki ni kuoni onirio riu nakero raiya ni kuoni ikite ati onete ugakorwo ikarite haha o arajira tere direta giradisi ndakiona ni yahuri ya mbere ya kere eh aga tatu ni gwetekirio ai kinukagia gwake ni kuona na ni kwa giradi jikete nyinukie reho na woishi o matero gate ona ni digutigo okoro okoro guthiugo na rike uru kumani ra ugwata ginya gwekanira ndona mujo ni areko ona ni gweko ngu na ni na noje hata kwira mundu ngiona muvujia wanyu ni oraba kwamba kugira muhothi uriroka iyo kanitho na tigana Mohodi ha na abere kuga eh ndi kwenda kwina to data kwina atumia ni be ukinya handu meshi ndi tondu atumia ni meshi ndi nehenya mamenyera me kwifanga me gwikara taru ni tigogoriga ati atumia maroka gatu ni to hedi api ni the first chairman wa PNU kasarane saho I was the only woman in Nairobi I was right chairman kuku kuma ni yakifaki athuragwo kinya thiko tutiega mbaga daraga ithurano ini raundi ino ndirarugamire ukuru thiko icio ndanjandagiri na kiona ngora ndugamiriire kasarani na riu wathura ndiririkanagwo na gutiri mundu kuririkanaga indiki kuma atumia ni ndirenda guthii ngimeraga mundu ni amenyerere ndikuga tutigathurane no ni tuthurane na ugi
no ni atumia ya tuturane na uge de magitagirira mwena umwe koro ni atumia matongore gicunjikiria kinene no kwa ni ndirona uici no ucoke the toro mutumia ni atigirite kuho tareke ngu na atigira ngai ni tarimo mothe ngero ni nguo ndige ciana ciakwa ciizika makaba ndige kiria yothe gutumaga joho no mundu menendi wati ndio kure mutumia waku ikarai ku na ciana ni ngakome kamete Miaketa no besi zitiraiyete nego katuria twa Kenya basi akoro batuthie na bi ona ko ni wira ucio ni wikare no milioni cio diraiyete twedire do kada igeka ati kada mo ino are go gire espera to die trying rather to die on your feet yeah that's true de kyo mugara gye kuya ikuye kuya yetu iyo gutiri kindu kiyo ta muthuri ikare te nyoba muka ni jo mura na gena mutumia wa mutumia do ngimwira na do wetu katahana ta tikatuya kwa bakwa ni moduma ni moduma gi tu gi machinani toka tukari cio the shararuko shiegie uthiwa na mbere matura ine hau hanyuja ku kwa mama kwa guka kwa maitubu mukuru na do the tukigeria kuona niki tungika bururi uyu odi na mbere ndoko tuona ta mbere cio ere makiuga ni kuigira ndiraingirirwo ni political detractors kana aria meho no igura nda yakwira kuri tenda eheanitwo yawe kwi ne anyitwo hihi anegrete ndo akwe nake kuri MP na diko da gokimu gato tra ide kono hore hare ahete murata ya wale campaigner wake akamuheteda na tenda ishi gashoka ikaheo anake ere tatu ana makerele murata ile rocio no iheto modunge on hare hage university diko da kuga nereko ya hiria do contract levi na mali ha besha kutumira account ya modukiobe na tutafegi ni maudu maramara hane kagoko megi ugumonia na todu da sito nesi ya dhila diko da tuwali mono nego da mukiuge uhoro ni ndo waru shiro gatimia ya tipiko ni haa kwa no juge ni dake na atuma kwa ini omode na ajere ya du matige ugumania na madhie kanita na metigire gai todu furulio kikago itigira gai ni uhura goo uhura goo na ajera nyige mono ilie mwite kweta kugweta kugo mudu hari ore hothe wetigire ngai nigetha wetigira ngai ungumanio nyihanyihe bururi witu rugame ni tondu na twenye na twake manyumba manyumba ma matiga tutwara kundu andu arange mahutite ndungihota gukona manyumba ni kuri orari na kiro nginya hutite no nginya kunyarire na muno muno mumenyere ciana cia tuhi kiuka uko ni ndumirwo ni anake na majira ati ciana cia kai ni sirahinyiririo muno bururi wa Kenya na mahinyiririo acio nio makona ungumanio uria muru gucindo uria wikuo today Tuwakena muno, niwala mwatu njitu wageni Anugu tuwale rige furu njitu Tuwena agadho muno, nekumenya megate Haleo hadu tulaiguo Tulaiguo matu uraini mbaitu Odua igela idhadu, we own up our country Tuone, odua uraruta, ne wakue mwane Na tukale lagela roshi uru ito adumatie kuona kwa omothe Okona oko yu omothe, uri omothe, no drona roshi Kogo ne tulale rida kugena horo wadu kuona our country kwa da furuli witu kwa da wero ratu wa heo negedha umuru uru kugena roisio ruwega wa furuli witu nuwega wana digi okele rodo uge otugi mashinani nuwega muno agende itu neatimea aitu tipiko yuko wana hivi mungo wakamu kwa umaku munga tika familisi ya nyu munga tuwa nani liha negedha tutaitha ni kule mashinani ni wabugu wakano digio gero doge na gikono we mwekina hii kana we mugumania tigo horoshio leka tadushia nasi yaku shia nasi yaku na ikare hamaya na kina mwede nyawa horoshio gahi ya kuigewega gahi jaka otugi mashinani togo toro haa thank you